aya okete maguru haha Rigiti auga ndangehetoka Gatonyo ajira Kebe kama menda turathi tukiugaga na turathi tukiugaga bururi-ini wa Gen Z bururi urakwo ni Gen Z anake aya murona aya niwe na bururi aya okite maguru haha Rigiti auga ndangehetoka Gatonyo ajira Kebeti thio karagia na andu a Gatonyo na tondu guku no ta mucii nie ndirathie kiugaga ucio mwana wa Kirima ucio gitungati kiu gitungati ucio mwana wa Kirima ucio mwana wa Kirima ucio mwana wa Maumau ucio mwana wa Maumau ucio mwana wa Kirima ni arathimwo na mbura uka munene uka soma leo ukia utoethania sika mtu mrevi uka osio aya twendeni aya Gatonyo mtambo andu a Gatonyo muriaga ringi andu a nyumba itu muri okuo ona ciathira kara ona twaterio ni Kasongo aende asiende Kasongo aende asiende atembee asitembee aende asiende Wagabu anasema Kasongo aende aya Harambee mukauga one time Harambee wewe Kasongo wewe William Ruto wewe mwizi wewe harapu mashamba wewe muuaji wewe adui ya wote ya mlima aende asiende atembee asitembee huyu Kasongo ni muongo si muongo ni atohendirie kana atohendirie okire na kerekaniro agetwara ni muhonoku tukemuhe thamaki akinya akioraga ciana citũ cia Gen Z ashindwe asishindwe ni atohenirie tutamvukuza muko tayari mwe tayari tumuigate adhie bio kufinish kuma Ruto kufinish kuma Harambee andu a Gatonyo ndoka kumwira atiriri mundu uyu haria tukinyĩtie ta rũrĩrĩ nie ndikumwetekeria anine rũrĩrĩ rũrũ nĩguo ndemũtindĩke ndanyita rwathathia nĩmũkũmĩrĩria mateke andũ aitũ ndanyita rwathathia nĩmũkũmĩrĩria mateke
Nimokomereria mateke. Nyita rwagathia. Tomoigate. Demotitheke. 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 Nimokuma thutha wakwa. Nimokonyita mbaru. Ni andu igana moga tomotitheke tomotitheke nowe. Harambe. Harambe. Nimochora kiama gitu. Getagwo atia. Getagwo atia. Getagwo atia. Keu neko kiama gitu kia ruriri. Todo twekire mahetia tugithio iki na ngari ene. Neguo. Neguo. Nemoerori rwa kiama gitu. Nemoerori. Ni hau uguo. Ni hau. Dauga DCP ukanyita goto ukasikiza ground. DCP. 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 Hiyo ndio chama yetu. Na nekio tokurugamia nakio president, governor, senator, women rep, MP, MCA. Nimewaidhania. Wewe wacha hiyo. Itegana katika machaigota. Itetika machaigota. Neka machaigota. Sasa wewe mimi ni mtoto ya maua bwana. Mimi sisikii mvua. Harambe. Mnajua mheshimiwa Mureu? Neja bakati japa. Haya mheshimiwa. Haya. Aduaga todo boniko mona sifiwe. Gaidia shiaro ine. Nemokanete. Nekomorehera muthoni witu. Rigathi wa Gachagua. Nemokoma nake. Wale watasimama Rigathi Gachagua mikono juu. Aya, asante sana. Ithuĩ tugĩte atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩbanga. Na kwĩragwo yaciara ũru. Nĩciarahũra mwenekete atĩa aikairie. Na rũgendo rũrũ tugĩte twetĩkĩra rĩngĩ gũthiĩ kĩndũ ta gĩthurano tũtarĩ na ngari itũ. Nĩmwaigua ũguo? Nĩmwetĩkĩra tũthaga kĩama. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahingũra wabici ya kĩama harĩa Kĩrwara. Andũ mathiaga meyandĩkithie. Nĩmũkwandĩkithia. Tũingate Kasongo. Tũmũingate. Nĩkũra ciana citũ. Ndagũthũkia uchumi. Na ndeke kũra mawĩra. Ndikisema Kasongo sema one time Kasongo. Kasongo mwizi. Kasongo mwizi. Mwaribifu. Mwega one time. Nimwetekera kũrũma nĩ Gachagua. Muthoni witũ. Wangapi lazima Rigathi Gachagua mkono juu. Asante sana. Karibu sana Rigiji. Kiongozi wetu Senator Joe Nyoto. Asante sana. Gatonyo. Mwathani agocwo. Nĩmokire kũra gĩtungati. Rigathi wa Gachagua. Eha. Nĩmwamuona. Nĩmokoinũkia Kasongo. Nĩgũtũheania. Na kũraga ciana citũ. Ugai Gathi gakĩomaga. Nĩgũgakarĩkĩria 2027. Tũragia tũkiuga nĩ kufinish. Kasongo kufinish. Aende siende. Mchawi aende siende. Muuaji wa watoto wetu aende siende. Aende. Athi akĩomaga. Jenzi moe kura. Nĩgetha mũndũ ũcio tũkamũinũkia 2020. Moe kura. Na mũnyitĩrĩre mũthuri ũrĩkũ. Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? DC. Mũrathimwo mũno na Ngai witũ amuonekanĩre. Asante. Wapi MCA area hii? Wapi MCA hapa? Haya MCA karibu. 1 minute kwa sababu ya mvua. Harambe. Andũ mũgumo-inĩ mwega. Nĩtũnyitanĩire wega. Mũndũ nĩ ũyũ. Na nĩguo mamenye atĩ siasa cia Gatanga ciambagĩrĩria mũgumo-inĩ. Haha Gatonyo. Tarekei tuone tũirio hau.
Omothe ndoigareke tumano enge omothe ndoigareke tuma ile tutiere kasongo guo. Haya.